Kanitha-inĩ ũmwe gĩcigo-inĩ kĩa Juja nĩkuo bamĩrĩ cia Nicholas Oyoo na Bob Njagi cinyitanĩire na arũmĩrĩri gũtabania mahoya ma mwanya na kũhoera ahũranĩri aya erĩ a ihoto cia ũmũndũ arĩa matarĩ maramenyeka kũrĩa marĩ kuma rĩrĩa maingĩrire bũrũri-inĩ wa Uganda. Has been going on for a long time. Today is the 11th day. It is so painful if you don't know where your child is. Bamĩrĩ na arata makĩũria President William Ruto gwĩtĩkĩra kwaranĩria na mũrunawe wa Uganda Yoweri Museveni nĩgetha akenya aya erĩ marekererio macoke na mũciĩ. Walipita boda, hawakuvuka boda bila kupita kwa ratiba ya boda. Yes, passport zao zilikuwa stamped. And they had a car. Sasa hakuna vile hawajui penye wako. Marauga aya erĩ gũtirĩ mahĩtia mekĩte gũthiĩ bũrũri tũrigainĩ wa Uganda o tiga gũcerera mũrata wao. It is difficult. It's not easy. It's not easy. It's not easy. Can the president, the Minister for Foreign Affairs, Musalia Mudavadi, come out aseme kama hawajui penye Bob Njagi yuko ama wanajua? Kama wanajua watafanya nini? Kama hawajui watuambie tufanye nini? Kahinda-inĩ o kau mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president na mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Boniface Mwangi augĩte mena mũbango wa gũtabania mĩrũrũngano nĩguo gũtindĩkĩrĩria thirikari gũtacũkia makinya ma gwethana na erĩ aya. Kwa hapa tunasema Alhamisi tunatokea kwa maandamano hadi ambapo Nicholas Oyoo na Bob Njagi waachiliwe huru. Tunaambia serikali, tafadhali ongea huko, sisi tutastorm hiyo Foreign Affairs Ministry. Enough is enough already. We shall not remain silent. We shall not remain quiet when these atrocities continue to be committed. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.